Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV guko tugikiuga ni kwa njata ya ruriri imwe kwa mwiri anjitikiria tukorwo tukirora maundu maria magithiite na mbere gugikorwo magitrend kuria nyenda-ini cia ukinyaniria tukianjia ri tugukorwo tukirora uhoro wigie mundu uwikinita Pastor Ben aka Muthee Kiengei o hamwe na Elizabeth Guchu. Nguririkania atiriri ati Elizabeth aragikoragwo akiruta wira kuria karavishoni-ini ya JCM TV iria igikoragwo ya Muthee Kiengei, no indiri mundu ugutwo Liz ni aragikorwo agitiga wira kuria na gitumi giake gugikorwo agitigite wira aragikiugiria atiriri ati kuria magikoragwo makiruta wira na matigikoragwo makinengerwo tumang'otore kana matigikoragwo makiriho mishara thutha wake gugikorwo akiumburanitie ndeto iyo. Mundu ugutwo Muthee Kiengei wa Toria kana Pastor Ben ni aragikionanirie ndanagikenio ni ndeto iyo na nikio gigitumire agikorwo akiingira haria nyenda-ini cia ukinyaniria na agikorwo address issue ya Liz haria agikiugite atiriri watho urumirirwo na mundu aikarita aruti aria angi a wira. JCM TV irahota kuriha mitambo iremwo ni kuriha aruti a wira, Penina anyamaze kabisa. Pastor Ben agikiugite atiriri ati kwaria ma agikorwo ni makihotete gugikorwo makigura mitambo ya TV ri no magikorwo makiremwo ni gugikorwo makiriha aruti wira ao. Nake Liz ni agithire na mbere na agikorwo akimucokeria agikiuga atiriri silence is not stupidity. Kunde gukiuga atiriri ati mundu akira muno ri ndagakionekane ta akiri mukigu. Riu kiuria kinene kiria gigithiete na mbere gugikorwo gikiurio ni andu ingi ni atiriri gatagati ka Liz na Muthee Kiengei uria aragikiuga ati ni akirihaga aruti ake a wira, nake Liz uria aragikiuga ati matigikoragwo makirihwo no uragikorwo akiaria ma. Tugithie na mbere ni atiriri muini uwikaine ta DJ Fatso kana Lawrence Wagura uria agikinaga nyimbo cia mugithi ni agitigite akenya aingi na ciuria nyingi muno na thutha wake gugikorwo agikitie ka video makiri na muini uwikaine ta Gasheni ka mugithi. Video iria iragikionania ati area ya nite makiri na ndugu ya kiwendo kuna ati ka video-ini gaka no kunyitana maragikorwo magikenyitana. Nguririkania atiriri ati Gasheni ka mugithi aikoragwo gagisainitwo label-ini ya DJ Fatso, koguo ri andu magakiuria atiriri kohota gwitwika ati DJ Fatso makiri na ndugu ya kiwendo na Gasheni ka mugithi. Icio tutigo gikorwo tugikiaria muno ni iria tugikorwo tugikiuga reke ciumenene. Tugithie na mbere ri muini wa nyimbo cia gospel uria akiuwikene ta Carol Mwaura ni agitarite irathimo kimwe gwa kingi na thutha wake gugikiona ati ni akirathimitwo na ngari. Mbica ici ri acigikoretwo cigikitio kuria nyenda-ini cia ukinyaniria iria ciragikionia Carol Mwaura akihoerwo ni mutungatiri Mwangi Zakayo o hamwe na ngari yake. Na tukirekereria ni ati agikorwo urakiri fan wa show ya The Kajim Show iria iragukinyagira o muthenya wa Friday iria irakiri show ya comedy ni ati nikirikite gugikorwo ikirugamitio ni mundu uwikene ta MC Kajim. Gitumi kia show ino gugikorwo ikirugamitio agitikiri kirakimenyekana o wega no indi mundu ugutwo MC Kajim ni agikiugite ati show ino ni iramba gugikorwo igithie breaki no ni gacokereria iri nene ona much better. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV macio ni mamwe wa maundu maria magithiete na mbere gugikorwo magitrend kuria nyenda-ini cia ukinyaniria. Ngina kahinda kangiri reke tuonane.